Umuthi niguo gukorwo muthenya wa mwisho wa this series ginya haria Ngai agutuonia. Amen. And so ni Pastor Evans okuhoraga drums. Oh, okay. You see here we have Bryson. And so mtanikubalia nichanganye Kikuyu na Kiswahili. Amen. Tusijipende sana. And so the highest level of spiritual maturity ni kifo. Gukua. Na Paulo akiuga thĩinĩ wa Philippi ndĩrenda ndĩmũmenye na menye the power of resurrection. Philippians 3:10 na njoke hananio na gũkua gwake, that I be conformed to the image of his death. The highest level of spiritual maturity is dying to self. Really, the highest level of spiritual maturity is obedience to death. Nigutuika mundu mwathiki ginya gukua. Ni tondu twahonokirio nigetha tutuike andu athiki. Tuliokolewa ndio tuwe watu watiifu kwa Mungu. And the highest level of obedience is to die to self. And so Paul says that I may know him and the power of his resurrection and be conformed to the image of his death. Amen. And so we have so many things to share here at they mean I've matured spiritually. There are so many things we think they point towards our maturity. At in our first 21 days, ni uraruta tithe, ni ureka maundu maya na maya, ni urahoya mathaa matano. But actually, Jesu mwenyewe akiuga, unless we are converted to little children, we cannot receive the kingdom. And so you go to Philippians 2. Philippians 2. Verse 5. Giaga ina ngoro o ria ari na Kristo Jesu. This is the mind that should be new. This is the mind that should be new. Weri ona aikarete hana-ine na Ngai, ndonire ate kuiganana na Ngai ni undu wa gukumbatirio, no gwicuma ecumire agikara hana-ine na ngombo. He took on the form of a bond servant or the form of a slave. Na slave akoragwo akuite to themselves nigetha akenagie mumwathi. In fact, a slave aturaga muturire wake for nothing else, for the master. Slave ona ndetagirira kurihwo. Slave wira wake ni gukenia mumwathi. Ayituika wa kuhananio na andu a guku thi, nake agikorwo ahana ta mundu ri, akinyihia we mwene, agiathika o kinya akiuragwo. He obeyed to death. He humbled himself and obeyed to death. The fullness of our obedience, the fullness of our spiritual maturity, ni gwathika. And the fullness of obedience ni gukua kuri ithuĩ enyewe nigetha tuturage tondu wa Ngai. Dying to self. Na koguo
the fullness of your spiritual growth looks like death. It looks like death. He humbled himself to death, even the death of the cross. He humbled himself to death. Akinyihia we mwene agiathika. Akinyihia agiathika to death, even the death of the cross. Akinyihia agiathika. Akinyihia agiathika. Wĩtĩkio witũ wagĩrĩirwo gũtũtongoria to this point, the point of death. Nĩ tondũ in the spirit world, our promotion looks like going down. And so Jesu akĩnyihia nginya gũkua. Akĩnyihia agĩathĩka nginya gũkua. Gũkũ the promotion nĩ cia kwĩambatĩria. The more you go up, the more you are promoted. In the spirit realm, the more you humble yourself, the more you lose your voice, the more you lose yourself, the more you are exalted in the eyes of God. Even to the death of the cross. Na nĩũndũ wa ũguo, because of this, Jesu ndabarĩririo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo nake Ngai nĩamwambararĩtie. Jesus being exalted was as a direct result of his death, his obedience, his humility, his obedience to death. Nake Ngai nĩamũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ na gũkũ thĩ, o na rungu rwa thĩ. Na harĩ maũndũ maigana ũna tũngĩaria ũhoro wa obedience and death thĩinĩ wa obedience. Ibuku rĩa Ahibirania 5, mũhari wa 7. Ũcio rĩ, Hebrews 5:7. Matukũ marĩa arĩ mwĩrĩ nĩahoire na agĩthaitha Ngai, agĩkayaga mũno na agĩita maithori o we ũngĩhota kũmũhonokia mũrute gĩkuũ-inĩ, agĩkĩiguo tondũ wa nĩamwĩtigĩrĩte akamũtĩĩa. Nake ona arĩ mũriũ rĩ, nĩerutire gwathĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa anyamarĩkire. Ona arĩ mũriũ erutire gwathĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa anyamarĩkire. Thĩinĩ wa we gwathĩka, there is the part of humiliation and suffering. Gwathĩka is not a fruit of the Spirit. Obedience is not a fruit of the Spirit, it is a fruit of dying to self and disciplining yourself to death. Akoiga Jesu ona arĩ mũrũ wa Ngai, gwathĩka nĩ gũthoma athomire, nĩ kwĩruta erutire ũhoro wa gwathĩka na maũndũ marĩa anyamarĩkire namo. Na koguo ũhoro wa gwathĩka nĩ ũndũ wa kũnyamarĩka all the way nginya gũkua. He learned obedience. Jesu nĩ kwĩruta erutire ũhoro wa gwathĩka. Akĩruta ũhoro wa gwathĩka na ũndũ wa ũrĩa anyamarĩkire, na arĩkia gũtuo mwagĩrĩru kũna. Nĩ tondũ perfected obedience is death. Atuĩka perfected. Na koguo harĩ hĩndĩ Jesu atarĩ perfected in obedience. Jesu nĩgetha atuĩke perfected, atuĩka perfected na maũndũ ma gwathĩka rĩ, hau nĩho atuĩkire mwathani wa ũhonokio wa arĩa othe mathĩkaga.
That is when alekia gutuika wa mwagiriru kona agituika kihumo kia uhonokio uria utagathira kuria aria othe mamuiguaga. Mwathani agocwo. Na koguo ni kuri maundu maingi muno turoraga ni atia Ngai angirathima andu, ni atia Ngai angikira andu, ni atia Ngai angika andu ake. But the secret is only one. Ni gwitikia Ngai ginya ukamwathikagira. Gwitikia Ngai na kumwathikagira. Pastor Mary iga hari andu tuhoyagira makahonoka. Na koguo turahoya Ngai amagarure miturire yao. No maandiko makuga thiini wa Roma ithano. Aroma ithano muhari wa 21. Romans 5 21. Nigetha riri o ta uguo uhoro wa wihia watuikire uthamaka ugituma andu makueri, no taguo wega wa Ngai uthamakage ari guo ugituma andu matuwa thingu niguo mature muoyo. Tarwa verse 19. Amule o ta uria kurema kwa mundu umwe gwatumire andu aingi matuo ehia, noguo nakuo gwathika kwa mundu umwe gutumaga andu aingi matuo thingu. Na koguo rimwe ni tweciragia ni ngufastira family yakwa, ni ngwihinga kuria na kunyua, na macio mothe ni mega, ni nguruta seed, ni ngwika maundu maya mangi. No aroiga atiriri, ehia matuirwo ehia ni undu wa kwaga gwathika kwa mundu umwe, na yothe igaruragwo ni mundu umwe witikirite gutuika mundu mwathiki. Sin, many are made sinners by disobedience, and many are made righteous by one man's obedience. Na koguo thiri iri handu haria mundu adecidaga ni gwathikira Ngai kana ndikumwathikira. Our influence, number one, our influence is connected to obedience. Number two, our fellowship with God is connected to obedience. Johana 14. Johana 14. Muhari wa 23. Uhoro nake akimwira atiriri, mundu unginyenda narigaga maathani makwa. Kwenda Ngai ti kumuinira oh how I love Jesus, ona ti kuga ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia, ti kuruta uira mundu uria unyendete ni arigaga ciugo ciakwa, nake awa ni akamwenda na ni tugoka kuri we na tuthondeke nyumba itu thiini wake. Uhoro wa co-host presence ya Ngai ti uhoro munene, ni uhoro wa kuigua na gwitikira ciugo ciake. Our hosting God's presence is connected to our obedience. If anyone, the word there is if anyone loves me, he will keep my words,
na ndagabatara gwetia presence yakwa, ndagabatara kuga Ngai uka uikarage nanie, ndagabatara kuina rwimbo rũrĩa tũinaga atĩ gĩũke ũikaranie nanie tondũ wĩ mwega. Niĩ nĩ ngamwenda na ithe witũ nĩ akamwenda na nĩ agoka maikaraga hamwe nake. If anyone loves me, let him obey my words. He will become the host of my presence. And so it's a very easy thing, but it's a very hard thing because it means you are dying to self. Obedience is perfected in death. Atereu nie ditoraga todo wakwa, doraga todo wa Jesu le awanya dire na kenena his life for me. And so katika kumtii Bwana kuna kufa sababu ya wewe binafsi. Na katika kufa anasema kuna ahadi ambayo amesema yule ambaye atanitii nitakuja mimi na Baba yangu na tutafaa maskani na yeye, tutakaa kwake. Na kwa hivyo kuna wale wanaomba, Mungu naomba unipatie uwepo wako, Mungu naomba uje ukae nami. Kuna wale wimbo tulikuwa tunaimba, kaa nami ni usiku sana, usiniache gizani. Anasema hautahitaji kuomba, hautahitaji kuniambia nije nikae na wewe. Wakati umekuwa mwana mtiifu, wakati umekuwa mwana ambaye anatii na kufuata amri zangu, mimi na Baba yangu tutakuja na tuishi pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Verse 1. Ushokerithia maathani mirongo ĩrĩ na inyanya. Deuteronomy 28 verse 1. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria ũhoro wa obedience. Akiuga atĩrĩrĩ, it shall come to pass again if you diligently obey. Na koguo ũhoro wa gwathĩka rĩ, ti ũhoro wa gũikara thĩ wathĩki ũke. O nĩguo wĩra waku, if you diligently obey. Ĩgũkĩro iga, na ũngĩkaigua uge wa Jehova waku na kĩo. Kũigua na kĩo. Ũhoro wa kũigua Jehova ti tondũ nĩ wokĩra kwarĩrie, ti tondũ nĩ wokĩra ũigue uge wake. Arauga ũngĩkaigua uge wa Jehova na kĩo. Ate oyo, they are putting diligence to hearing and obeying. This is not an accidental thing. Eno tio ria wiguaga ati no twarite ngari Ngai agakwariria. O ni undu urekira kio kuigua mugambo wake. If you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully, ati umenyerera maathani make mothe maria ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage, Jehova Ngai waku nĩ agagũtũgĩria mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. The result of obedience is promotion. Jehova Ngai waku nĩ agagũtũgĩria. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ agagũtũgĩria ũkĩre ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. Kũrĩ andũ mararigwo promotion nĩ kuma nakũ. Kũrĩ andũ mararigwo ngatũgĩrio rĩ. Kũrĩ andũ mareciria it takes time. It does not take time. It takes God. Ekejuge how? It does not take time. It takes God. Na rĩrĩa ũgatuĩka mũndũ ũkwĩneana fully to obey God, nake nĩ agakwambararia. It will not take time. It takes God. Na rĩrĩa ngoro ya mũndũ yatua na matua ma gwathĩkĩra Jesu Kristo,
amwambaragia immediately. Ucio mundu ndakabatara kuhoya Ngai nyambararia. Ucio mundu ndakabatara kuga Jesu nyongerera witikio. Ucio mundu ndakabatara kwira Ngai ati we nduirira. Ucio mundu ni ngamwambararia iguru ria nduriri ciothe. Na to uguo tu akoiga the next verse. Ti itheru ungikaigua uge wa Jehova waku ni ugakinyirirwo ni irathimo ici ciothe. Ungikaigua na wathikire mugambo wa Jehova Ngai waku. These blessings ni ngwenda irathimo cia Jesu. Wona wathika kuri mahoya na nyimbo ugatiga kuina, kuri mahoya ugatiga kuhoya, we Jesu witikira kundathima, ni tondu automatically ugatiriga irathimo ikurumirire na iku overtake. The challenge is this: sacrifice is easier than obedience. Sacrifice is easier than obedience. But obedience is better than sacrifice. Niguo Ngai erire Sauro, wathikire ni mwega gukira igongona. Umuthi ingikwira urute ngiri umeiga haha nigetha Ngai akurathime, andu aingi ni mekuruta. Umuthi ingikwira urute ngiri nyumba yaku ihonoke, andu aingi ni mekuruta. Ingikwira ruta ngiri imwe seed nigetha Ngai atume irathimo ikurumire na ikuhetuke, andu aingi ni mekuruta. Ona kuri o no mararuta umuthi magitumagira anabii. Amen. Sevu mbeca ciaku ni tondu ndoigite riri ugatumira munabii mbeca, oigite ungikaigua na wathike. Ugiuga niguo, this is my work, to diligently hear and obey, then ndukabatara kurumirira irathimo. Ndukabatara gukira ukiuragia umuthi gwika atia. Irathimo ici ngaciatha igucarie, ikurumirire na ikuhetuke. No naguo, actually it's easier to fast for 40 days. It's easier to fast even for 80 days than to obey. Umuthi ungira ndweke tuhoere family citu, tuhoe twihinge kuria na kunywa 40 days. Kuri andu meko fast 40 days makimenyaga ni maregete kuigua ria Ngai amerite, makimenyaga Ngai amerire thie wohere mundu ucio na makirega, na ni mekwirutira Ngai na meke maundu manene muno, no kaundu karia Ngai amerire meke kau ni maregire biu. Haria Ngai amerire ohera, forgive your husband, forgive your wife, haria Ngai amerire ika, hau makarega, no ni megwika maundu maingi muno. Obedience is better than sacrifice. Na rihia ria rebellion no yogiria te horo wa rebellion. Rihia ria rebellion ni ta witchcraft. In fact, it's worse than witchcraft. Na kuri andu aingi muno moyaga moko iguru magithathaia Ngai, makava magithiete kwa kalomanzera. Na arikorwo twamenya how much God values obedience. Mundu ucio akwirire thie muimeranie ngorori, akiuga go humble yourself and tell them to forgive you, even though they are the ones who wronged you. Ngai agikwira utuku, agikwariria agikwira thie umwire sorry, even though we niwe wakuhitiirie, we ukaigua aca ona kaba nditugutanie thie kesha.
But one thing God has told you to do, you refuse to do, but you'd rather give sacrifices. The highest level of spiritual maturity, the highest level of spiritual maturity is kuigua na gwathika. Period. Gukorwo mundu wenyihitie ati uria Ngai anjira niguo gwika. Age merirwo maikare Birmingham makiuma. Age makirwo moime Birmingham magikara. Na cirathimo ici nĩ ikamũrũmĩrĩra na imũhetũke. If and because you obey the voice of the Lord your God. Rĩu hau horo wa gũgĩkua rĩ, no nginya na ithuĩ tũtuĩke trained in obedience. No nginya tũtuĩke trained in obedience. Ndũngiuga nĩ ngwathĩka ũmũthĩ. Waiga nĩ ũgwathĩka ũmũthĩ, rũciũ you will be challenged. Na ũgakorwo ũkiuma njĩra. To be trained in obedience is to commit yourself to the discipline of the same. Kuga rĩu kuma ũmũthĩ, niĩ nĩ ngwenda gwathĩkagĩra Ngai. Nĩ ngwenda kũigua mũgambo wake na ndĩwathĩkagĩre. Kũrĩ andũ marenda Ngai atũme kiugo kĩngĩ. Kũrĩ andũ metereire a new word from God. Na matire marathĩkĩra the last one. Metereire ũnabii. Na harĩ korwo pastor akĩarĩrio nĩ Ngai anjĩte ũmũthĩ. Na harĩ korwo mũnabii ũrĩa ũrokire akĩrwo nĩ Ngai, kaĩ atakĩiguaga Ngai nake. No ũrĩa Ngai akwĩrire, you have not obeyed. And so you want another word. Na ithuĩ no ithuĩ twĩraga ciana citũ abo ũhingie ũrĩa akwĩrire. You know, when our children come, makoria he ũndũ ũngĩingĩka. Ũkwenda atĩa? Ũkamũria nĩ warire gĩtanda. Ũrĩa akwĩrire waike rĩ, nĩ wĩkire nĩgetha ũke kũnjũria kana he ũndũ ũngĩ ingiuga. We are dealing the same with our children, but we expect God to deal with us different. Even though you're my supervisor, go and take care of that client. Go and do that. No one wonake hetoka, agoyoka ko hatoka mulia. Why are you doing this? Na dagwelide odhie odhabia client. Why are you busy in 2022? Oge kama odomaku na 2021 gai akwelide weke odomona. Dwabi odhie ohigia osio. Jugira nego kogi marakiro, so this is not supposed to be easy. Now, our obedience does not come in one day. It is not a fruit of the Spirit. Na kogo omudenya negwe train na wetekera kefoko kia Ngai. Ahibirania 12. Ahibirania 12. Hebrews 12 verse 3. Reuli nigetha mutikae kunoga kana kurwo ni hinya ngoro-ini. Curaniai uhoro wa ucio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ cia ehia magikarania nake. Inyuĩ mũtirĩ mũraroa o nginya gũita thakame mũkĩgiana na mehia. Mwĩcũraniai ũhoro wa Jesu nĩ tondũ mũtirĩ mũragiana na mehia nginya mũgaita thakame. Ũhoro wa obedience nĩ ũhoro wa kwĩrega we. Na ũyũ mwĩrĩ na merirĩria maguo makoragwo makĩenda maũndũ maregaine na Ngai. Na ũhoro wa kũgiana na merirĩria maku nĩgetha wĩke wendi wa Ngai, that is where the challenge is.
Because every day you wake up, this body, this flesh wants to do its own things. Ireda weka maundu maria makenagia mwiri. Nowe ugatua matua ma gukenia Ngai. Ukuga ndenda kumenya wendi wa Ngai. Hari uria anjirire njikage, hari uria anjitire njikage, noguo niguo ngwika. Ngai no agukirie na akwire ndikwenda unyuage cukari. Wiki iyo ri niguo rambiriria kuinaina ni kwaga cukari. Maundu maria mothe urona no cukari, kiria giothe urona no cukari, kuria wathie gucera uramba kuhorererwo cukari. Nginya ugacia maybe ni Ngai uraria. Aca no nginya utrainwo we. Nduri uragiana na uhoro wa mehia, na mehia ni selfishness. Ni haria self yugaga no gwika maundu maria makenagia ti maria makenagia Ngai. Na koguo obedience is humiliation. Obedience na humiliation na ginyagia to the point of death. Humility is humiliation, is the place of shame. Ukuganie igedo. In fact, adu othe arikaria kwa mareko. Adu ali othe tuwaine. This is what they are doing. But as for me, God is calling me to do that. Tashoka verse 2. Otoshothereirie Jesu uria we mwambĩrĩria na mũhingia wa etĩkia uria twĩtĩkĩtie. Remember how he became the author of salvation in Hebrews 5:8. Arega, he became the author of salvation because he learned obedience. Niakirĩrĩirie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ etekũũria gũconorwo. He endured the cross and despised the shame. Koguo Ngai maundu maria aroiga tondu mareganite na thiri ni maundu ma giconoko na ni maundu ma gukua mutharaba. Na koguo andu anyu na andu aria rika riaku magakorora makarigwo ni mba wateire kai uteciragia ukuga nie ni Ngai uranjirire. Nie ni Ngai uranjirire ati ingioya ndoro hake maya maitho ni mekuona. Hari pastor Oklahoma urahunjagia I think 2 weeks ago. And he demonstrataga uhoro uria Ngai ekaga maundu ridiculous. Aratwira guoko mata, arahaka mundu, aramwĩtĩte akiria. Andu marokira maramberia kunegena na kumuhura. Makiugaga we are living in COVID. Ũngĩtwĩra mundu mata ũmũhake ũthiĩ atĩa? Pastor Oshio, he ended up apologizing. Like you ended on it was so gross, I shouldn't have done it. It's only gross if God didn't tell you. No, it doesn't matter whether it's COVID or non-COVID. Uhake mundu mata. No, hake mundu mata. Then God cannot stand for it. No uduria Ngai akwiraga. Uduria Ngai akwiraga wike. It is ridiculous in the eyes of men. Amen. Emudu ajirire. You pastor ni ukwenda weri andu mekirwo vaccine. Ukwenda omere na hinya na keo. Ino nyamu ne rio. Ngimwira uno wake understand uria tuiguaga tukira andu matigathie kwa ngoma. Ria turi andu mahonokere. It is the same seriousness, it's the same urgency. That urgency you are feeling about dying and people contracting COVID is the seriousness we feel about people dying without Jesus. That is how we feel. Ogwaraigwa tondu neremetwo kuria. Tukira gucera kuria. Akare mwokule kajira pastor ni ukwenda wiri andu seriously. Ona doka kanitha.
Ndogaka nitha no niraigwa this is serious. Mara na akiga niguo muiguaga niguo tuiguaga. Nakugo ithuĩ tukĩra andũ mahonoke tũroneka twĩ irimũ. No makĩra andũ meke vaccine marona me very wise. Na mũndũ wothe oku we vaccine kana ũtarĩ vaccine othe no magakua. Yetiguo 99% kana igana maybe 100% no magakua. Othe we vaccine kana ũtarĩ vaccine ũndũ tũĩ nĩ atĩ othe nĩ magakua. Ũrĩa tũtoĩ nĩ kana you are going to heaven or you are going to hell. And so for me, I'm not really worried about the vaccine that saves this body. Ugacoka wekero vaccine ugakorwo rari na cancer. Iyo ti iramakia. Iramakia ni vaccine ya mehia. Ni tondu wona wakira mwena ũrĩa ũngĩ we are done. Na geruto na ngiuga nĩ ngwenda ngĩe na more courage. Mũndũ ũyũ anjetire tũrĩe ngima. No ni araigua ngima no ndĩngĩrĩka. Atendete kumenya kana wewe na vaccine we. Ngiuga nani will be checking. You know, Pastor Ayako, they are checking. Are you vaccinated? Na sisi hatutaki kuuliza mtu, wewe umeokoka kweli? Wacha na ugali. Wewe umeokoka? Sitaki ukohoe alafu unishikishe mambo ya dhambi. Nataka kujua. Amen. Despising the shame, and now has sat down at the right hand of God. Muna mwerewe ithe wito. Mundu wothe wabaragio nĩ Ngai harĩ handũ agereire shame. There is nobody who is ever promoted by God who has not had to endure shame. Kuga rĩu niĩ ona nĩ ngũiga thĩ maũndũ ma Ũgĩkũyũ, nĩ ngũiga thĩ maũndũ ma Ũkenya, nĩ ngũiga thĩ mwanaume wakwa. Wanaume nitaweka chini nimfuata Yesu. Kuna yule mama wa Deliverance alisema nitamfuata mwana kondoo, nitamfuata aliyeangikwa msalabani, aliyeubeba msalaba, nitamfuata nje ya mji. Anaitwa nani yule mama? Deliverance mmoja. Nitamfuata nje ya lango, nikifurahia aibu ya msalaba. Florence Mureithi. Aliyeubeba, aliyejeba mwana kondoo, nitamfuata nje ya lango la mji. Wenda kwendwo nĩ andũ na gwĩkĩrwo kidole nĩ andũ ũguo, nake Ngai gĩake gĩkoragwo ũguo. If you are going to follow Jesus, shame is part of the equation. Gũkua to yourself. Andũ makorora makarigwo nĩguo andũ makire manyũmba na kũrĩa, we manyũmba maku menako. Ũkuga niĩ ũrĩa Ngai anjĩrire. Niĩ ndanjĩrire ũhoro wa manyũmba. Anjĩrire njoege mbeca ciakwa ngathomithia thĩni. Na ndiũĩ nyũmba igĩakwo na igĩtarwo ngatarĩrwo kũ. Bishop Masinde aliniambia kwamba Ngai amwĩrire he can help people do businesses, but he is not supposed to ever do a business. Akijira atĩrĩrĩ, every calling has a cost. That is my cost. Andũ magĩaka mabiacara na kũu, niĩ nderirwo ndikanake yakwa. Andũ makĩgũra mĩgũnda na kũu, we erirwo ndakanagũre. And so we akoragwo agĩteithia andũ gwaka ma business, but he cannot have one. Akijira, that is a cost of my calling. Ũcio nĩguo mũtharaba. Akijira ciana ciakwa-rĩ, andũ marigagwo ikarĩa kĩ ona twaritaya. No niĩ nĩ njũĩ ũrĩa wanjĩtire na the cost of the calling. Okay. Verse 5. Na nĩ mũriganĩirwo nĩ ũhoro wa kũmũhatĩrĩria ũrĩa mũtaragwo naguo ta mwĩ ciana,
Mukerwo mũrũ wakwa menya gũkaira iherithia rĩa Mwathani. Menya gũkaira iherithia rĩa Mwathani kana ũrwo nĩ hinya wa rũithio nĩwe. Nĩ gũkorwo ũrĩa Mwathani endete nĩwe aherithagia na akahũra mwana o wothe etĩkagĩra. And so if you want to be a son, you must submit to the discipline. No nginyagia wĩtĩkĩre mũtĩ wa gũgũcamũra. No nginya wĩtĩkĩre to be trained in obedience is to accept suffering. Agakũrũithia, agagũtamũra, na ũgathiĩ na mbere na kũmũrũmĩrĩra. Akoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũkiragĩrĩria nĩgetha mũrutagwo o mũkĩherithagio. Ngai amwĩkaga o ta mũrĩ ciana ciake nĩ ũndũ rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ ũtaherithagio akĩrutwo nĩ ithe. Ĩndĩ mũngĩikara mũtekũherithio iherithia rĩrĩa rĩmenyeretwo nĩ andũ othe rĩ, mũrĩ ciana cia mũka wa njĩra. Na mũtirĩ ciana ina mwene. You are illegitimate sons. If you do not accept discipline, if you do not accept to die to self, if you do not accept to be trained in obedience, mwĩ ciana cia mũka wa njĩra. Ti ciana cia mũciĩ. Ningĩ rĩ, twarĩ na maithe maitũ arĩa matũciarire mũciarĩre wa mwĩrĩ, nao nĩ matũherithagia na tũkamekagĩrĩra. Githĩ tũtiagĩrĩirwo o makĩria gwathĩkagĩra ithe wa maroho maitũ tũgĩtũũre muoyo? Shall we not readily be in subjection to the Father of spirits? Nĩ gũkorwo acio nĩ matũherithagia o matukũ manyinyi o ta ũrĩa mendaga. Ĩndĩ we Ngai rĩ, ekaga ũguo nĩguo atũgune nĩgetha tũgwatanĩre nake ũtheru wake. So we can be partakers of his holiness. Kũherithio o guothe kuonagwo o ihinda rĩakuo ta gũtarĩ gĩkeno tiga o kĩeha. No rĩrĩ, thutha-inĩ nĩ kũrehage andũ ũrĩa mamenyeretio nakuo maciaro mena thayũ. Kũrehagĩra andũ arĩa mamenyeretio nĩkuo maciaro mena thayũ marĩa moimanĩte na ũthingu. Righteousness. Righteousness comes from obedience. Righteousness comes from obedience. Kurehagira the fruit of righteousness for those who are trained by it. And the word is trained. Trained. Na koguo gũkĩra gũsubmit we to die to self. The training. Rũciũ, oke kau kangĩ kuga niĩ nĩ ngwenda kũigua na gwathĩkĩra. Kũigua na gwathĩkĩra. Kũigua na gwathĩkĩra. I will be diligent to hear. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 25. Maandĩko moiga Ngai akĩra Isaka, nĩ ngũkũrathima tondũ wa ũrĩa Iburahĩmu anjathĩkĩire. Nĩ ngũkũrathima tondũ wa ũrĩa Iburahĩmu thoguo anjathĩkĩire. Agĩathĩkĩra ciugo ciakwa ciothe, and he followed my statutes, my commandments, my laws, all the things that I commanded him, he obeyed. Akĩmwĩra Isaka, na agĩkorwo ciana citũ nĩ ikerwo nĩ Ngai, nĩ ngũkũrathima tondũ wa ũrĩa thoguo na ũrĩa mami wanyu anũmĩrĩire na akĩanjathĩkĩra ciugo ciakwa ciothe agĩciathĩka. Gũtirĩ mũndũ wanerwo nĩ ngũkũrathima tondũ ũrĩa mami wanyu ahoire, tondũ ũrĩa mami wanyu afastire. No, nĩ ngũkũrathima tondũ wa ũrĩa thoguo anũmĩrĩire na akĩnjathĩkĩra. Did you find it? Genesis 25? Somewhere. He told Isaac, I will bless you because
of your father, how he obeyed my commandments, my words, and anyway, if you find it, let me know. Okoro, the 26, it might be 25, 26. Mwakinyita tukathoma next time. 26, 26, 24. Nake Jehova akĩmuumĩrĩra ũtukũ oro ũcio akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ Ngai wa thoguo Ibrahimu, ndukanetigĩre, amu nĩ ngũikara hamwe nawe na nduĩke wa gũkũrathima na ngũthegerie mbeũ nĩ ũndũ wa Ibrahimu ndungata yakwa. Nake agĩaka kĩgongona hau, agĩthathaiya Jehova, akĩmũgweta rĩĩtwa rĩake, akĩamba hema yake kũu, na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja ithima. Nĩ ekũmũteithia harĩ handũ amwĩrire, I will bless you because of how Abraham obeyed and followed my commandments and my statutes and my laws. 25. 26:5. That sounds right. Verse 4. 26 verse 4. Nayo mbeũ yaku nĩ ndĩmĩthegeie, ĩngĩhe o ta njata cia igũrũ, ningĩ mabũrũri maya mothe nĩ ngahe mbeũ ĩyo yaku, o nacio ndũrĩrĩ ciothe cia gũkũ thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wa mbeũ ĩyo yaku, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ibrahimu etĩkire kũigua mũgambo wakwa. Nĩ ũndũ wa ũguo agĩtĩkĩra kũigua mũgambo wakwa, na akĩhikia ũramati ũrĩa ndamwĩhokeire, akĩrũmagĩrĩra maathani makwa na irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, o na mawatho makwa. I will bless your seed because Abraham obeyed me. Once again, sacrifice is much easier. Obedience is hard, but God remembers obedience. Akĩra Isaka, ndĩrakũrathima tondũ wa thoguo ũrĩa etĩkirire to receive shame kuma kwao, gũtigana na maũndũ make mothe, anũmĩrĩre na anjathĩkĩre. Nĩtũgwathĩkĩra Mwathani, nĩtũgwĩtĩkĩra kũmũrũmĩrĩra. Let's stand. To be completely perfected in spiritual maturity is to be perfected in obedience. And perfection in obedience looks like death to self. Nĩ gũkua, gwĩtĩkĩra gũkua na kwamũkĩra mũtharaba nĩgetha to prove wĩrĩ ya Ngai. Tũngĩenda andũ aingĩ matuo athingu, akiuga by one man's obedience many were made righteous. Alikorwo twathĩkĩra Ngai, ũngĩmenya shafi ya gwathĩka, the key of obedience, how many doors are still being held up today because of people who refuse to obey God. Tigana na maũndũ maingĩ. Ĩra Ngai njarĩria na nĩ ngwathĩka. Ĩra Ngai nĩ ngwenda kũmenya uge waku nĩgetha njathĩke. Kana nĩ gũkuoneka ndĩ kĩrimũ, niĩ ngwenda gũgwathĩkĩra. That is the only thing that matters. Ewi tũrogo ũcio na ũroneneha. Rehe ngoro citũ hakuhĩ nawe nĩgetha ciigue na ciathĩkĩre uge waku. Rogo ũcio Mwathani na ũrotũgĩra hĩndĩ ciothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru nĩogĩe na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen.